Kwĩna andũ makĩria ma 50,000 mandĩkithĩirie meyandĩkithĩtie gũikia kura kũrĩa Murang'a no maikaraga Nairobi, na aingĩ nĩ maratwarĩirie maratwĩra kwĩna thĩna mũno nĩ ũndũ wa transport, tondũ nĩ mekũremwo nĩ gũthiĩ tondũ kahinda karĩa gĩthurano gĩkĩ gĩokĩra mũico wa mweri ti mũkinyu, na nĩ tũĩ mena wendo na aingĩ nĩ megũka, no tũrokire Nairobi tondũ nĩkuo andũ aingĩ mũno marĩ, na tũroiga tũkũnyitana na andũ matatũ nĩgetha tũhakikice atĩ andũ aitũ nĩ moimĩra na nĩ magaikia kura mũthenya wa rũciũ. Na tuoete matatũ 400. Matatũ icio kuma ũmũthĩ thinacara nĩ ciambĩrĩirie gũkua andũ. Haha station ĩno ndĩ gũkuĩtwo andũ makĩria ma 1,500 kuma thinacara cia kĩroko, na tũrakua na station inyanya iria itwaraga andũ, ikuaga, itwaraga andũ na Murang'a kuma Nairobi. Tũroigire gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ĩrarĩhwo, tondũ ũhoro wa gũikia kura iyo nĩ haki ya mwananchi wote, na andũ acio maratwĩra tũtigaikie kura maratwĩra tweherere haki itũ. Ithuĩ tũrĩ andũ a Murang'a tũraugire nĩ tũgũcikia tondũ nĩguo igoti rĩoigire na nĩguo katiba ya Kenya yugĩte na ABC nĩguo onayo ĩratangatha. Na no gũkorwo kũrĩ thoni nyingĩ mũno kũngĩkorwo kwĩ mũndũ wĩ mũciĩ thaa ici na rũciũ nĩguo arambia kũnegena akiugaga ndarĩ na fare. Mũndũ amenya ndarĩ na fare kũinũka nĩ ũmũthĩ, rũciũ kwahota gũgakorwo na mũhinyano mũnene mũno. Koguo mũndũ wothe wĩ mũciĩ thaa ici na ndarĩ na fare ya kũinũka, mũthenya ũrĩa wa bata mũno nĩ wa ũmũthĩ. Rũciũ nĩ mũthenya mũkuhĩ tondũ tũrenda gũgakua andũ nginya kĩndũ thaa 5 tu, hau thaa 6, tondũ nĩ Milky Station no ĩgakĩhingwo mathaa marĩa magĩrĩire. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũrĩ na andũ makĩria ma 75,000 matathuranire. Rita rĩrĩ tũtirenda kura ona ĩmwe yũre, na rũciũ twaiga nĩ mũndũ wothe, ti campaign tũreka tondũ tũrauga nũ ũgũthurwo. Ithuĩ ũhoro ũcio nĩ wathirire, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nũ arathura gũkũ Kenya. No rũciũ twaiga mũndũ wothe wa Murang'a arenda gũcokera rita rĩa kerĩ, tũgakorwo nginya twĩ rĩera-inĩ rũciũ na ndege tũkĩrora areas iria andũ amwe maratua macani, arĩa angĩ me mĩako igũrũ, na tũgaikũrũkaga hanini kũmaririkania ũmenye ũmũthĩ mũthenya wa kĩ, mũthenya wa gũthurana. Tũtirenda gũte kura ona ĩmwe Murang'a safari hii.